Nĩ itua rĩrĩa rĩahĩtũkĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Vatican nĩ Baba Mũtheru Francis kiumia gĩkĩ, agĩtĩkĩria ũheani wa kĩrathimo kũrĩ andũ othe hatarĩ ũhũthĩri wa ritania kana wĩtĩkio wa kanitha wa Gatoreki, ũndũ ũrĩa wataũrirwo ta kũhe mweke ona arĩa marĩ ndũgũ-inĩ cia hũra ũmwe kwamũkagĩra kĩrathimo. Ona thengia ya kanjũ ya thikabu kanitha-inĩ ũyũ gũkorwo yathathaũrire ũndũ ũyũ na itua rĩa Baba Mũtheru na gwĩtĩkanĩria narĩo thikũ nini hĩtũku, rĩu mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki ya Diocese ya Nairobi Philip Anyolo nĩeyumĩrĩtie na gũkararania na rĩendekithia rĩa Baba Mũtheru. Kwĩtũkĩra ndũmĩrĩri mũkana wa Anyolo kauga nĩguo gũtigĩrĩra kanitha ndũnauma nja ya ũrĩa maandĩko maugĩte, ahunjia othe arĩa maikaraga kana kũhunjia diocese-inĩ ya Nairobi nĩmagirĩtio na kũheo mũkana matikagerie gũtabania gĩko gĩothe gĩa kũrathima ndũgũ, ũiguano na kana ihiko cia andũ othe a hũra ũmwe, kuona ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na wĩtĩkio. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Anyolo nĩthiĩte na mbere kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ kĩhiko nĩ mũtarĩrie wega nĩ maandĩko ũndũ ũmwe na ũndũire witũ. Ndũgũ kana ihiko cia andũ a hũra ũmwe nĩ mũgarũ na wĩtĩkio, mĩtugo ya ũmũndũ ũndũ ũmwe na ũndũire witũ ta andũ a gĩtarũ kĩa Africa, na nĩ ũndũ ũrĩ magigi kũrĩ ithuĩ. Ũndũire witũ twĩraga ũyũ nĩ mũgiro kwĩgiritania naguo. Ningĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩyongereire na kuga atĩ kũrathima andũ a hũra ũmwe no ũndũ ũmwe na kuga kanitha witũ nĩ wĩtĩkĩranĩtie na andũ aya na mĩtugo yao. Ningĩ kũrathima nĩ kuga kanitha ndũrĩ na ũru na maũndũ marĩa andũ aya mareka marĩa nĩ mũgiro mũnene na mehia. Kuga tũrathimage andũ a hũra ũmwe na tũtakũhũthĩra ritania gũtiagĩrĩirio na hanini, kuona nĩ kũrakararia maandĩko marĩa matangĩcenjio ma Bibilia. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkoneka gũtarĩria wega uge wa Anyolo ũrĩa warĩtie handũ-inĩ hake na Diocese ya Nairobi, kũrĩa ningĩ atarĩria atĩ kanitha ũrĩa na itemi rĩa gũteithĩrĩria arĩa marikĩte mũtugo-inĩ ũyũ kũũtiganĩria nĩguo gwĩtĩkĩrĩka thakramenti-inĩ na itari-inĩ rĩa etĩkia. Nĩ itua rĩratwarana na mawoni ma Akenya aingĩ arĩa kiumia gĩkĩ mathonjeire itua rĩa Baba Mũtheru makiugaga kanĩ gacĩra karacario ga gwĩtĩkĩria mũtugo wa hũra ũmwe. Kĩndũ kĩa mbere mũndũrũme kwa mũndũrũme, ona Gĩkũyũ-inĩ mũndũrũme wothe mũgere nĩ mũkũnga mbura na thutha nĩ mũndũ mũrume. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire bũrũri wa Sodomu na Gomora ũninwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Koguo tũtigetĩkĩre Ngai atũitĩrĩrie marakara make. Mungu aliumba mwanamke akaumba mwanaume, hakuumba mwanaume na mwanaume. Sasa hii popo anasema huko Italy kwao huko inaonekana Waitaliano wenyewe huko ndio naoana, ndio maana. Rĩu maitho mothe merekeirio atongoria na thikabu ya kanitha ũyũ kuona kana nĩ makumĩra kĩng'ang'a-inĩ kwaria ta mũthikabu Anyolo, ũndũ ũrĩa ũkũheana ũtheri kũrĩ kanitha ũyũ ũrĩa nĩguo mũnene thĩinĩ wa thĩ ũrĩ na arũmĩrĩri makĩria ya birioni 1.3. Kanitha wa Gatoreki ndirona ndũranyita mbaru maũndũ macio mũno, no ũngĩkorwo nĩ ũkũnyita rĩ no ũkĩmeherera mũndũ ũkũhota wa mũhĩrĩga ũcio rĩ tũmũtige kũu arĩa twarĩa kũu tũke tũgĩgĩthi mwena ũngĩ. Koguo gũtirĩ handũ kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ mũthuri nĩ akauma kwao oke anyitane na mũthuri ũrĩa ũngĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Salama.